mambo kazi yetu ni kupiga kura. Baada ya kupiga kura, maendeleo tunapatiana kwingine. Nĩ thikũ ithano irĩkĩtie kũhĩtũka kuma mumbunge wa Gatundu ya muhuro Moses Kuria atuhũkire miario ĩno mwena wa Thika, miario ĩrĩa nginyagia rĩu ĩtarĩ ĩrahoreria rũkũngũ rwa kĩũteti ona ningĩ mawoni ngũrani kuma kũrĩ akenya. Icera ritũ matũra-inĩ matiganite gicigo-ini gĩa gatagati wa bururi nĩguo kuona woni wa Wanjikũ kumana na Mirugamo wa Kuria ati gicigo gĩkĩ nĩ gĩtiganĩirio harĩ uthii wa nambere, aingi nĩmonekire gũkindĩra na kũnyita mbaru miario yake. Appointment iria ciothe ekĩte ciothe tiga rĩu nginya development nginya appointment ciothe roretie kũrĩ andũ acio na gũkũ other communities na everything. I'm not saying diago nĩ wa siasa kana anything, no nima. Tungependa rais wetu kwa muhula huu aweze kurudisha mkono kwa wananchi wake wa Gatundu, na hata area yetu kwa upande wa elimu watuangalie na maendeleo kwa njia mbalimbali. Matuko ya aingi moneka kumurika ciĩgiĩ gũkoma kwa iganda itiganite o ũndũ ũmwe na barabara njũru iria maugĩte ikoretwo itekũrũmbũiyo ona thengia wa gũkorwo makĩrutĩrwo ciĩranĩro gũkĩire gũtukire. Twĩna kĩndũ gĩtagwo pyrethrum, twĩna industries, gutiri ona ĩmwe ĩrĩa yahingũrwo, ciothe nĩ ciakuire. Warora mbeũ njĩthĩ ya Naikuru othe matuĩkire hawkers, mahũranĩrĩire thitĩji tondũ ti industry mangĩthi kũria wĩra. Ukiingia huku kwanza, ukiingia kwa ile barabara ndio utaona mashida ni mingi sana huko. Tunataka maendeleo, akuje atufanyie maendeleo, asipeleke pahali nyingine. Hapa ndio tulimchagua, tumeamka mapema tukamchagua, hata yeye akuje aone. President ni arutete wira Mount Kenya na kuria kungi bururi wothe na wira uroneka. Na kiria tu hihi Wanjikũ arauga ri atiriri wira uyu ti muiganu, nduri urakinya haria hihi Wanjikũ akienda, no kwina itumi njiganu cia gutariria niki gitumite wira ucio wage gukinya hau. Kugeria marageria guthukiria president ritwa ni undu wa 2022 nigetha gugikinya 2022 ri president agikoiga thurai uyu ri makauga aca mundu uyu athurwo ndegututeithia. No mathina maya mothe makioneka kwiyumiria na gututhura marakara kuri Wanjikũ, atongoria aria mathurĩtwo onao nimonekete gutiganiria mutongoria wa bururi hari gutwarithia tabarĩra cia uthii wa nambere matũra-inĩ mao. Actually andu aria matararuta wira ri ni acio magavana na ma MCA ri ti aingi mararuta wira uria magĩrĩirwo, tondu ririkane ria twagire na devolution ri maundu maingi macokire kwi counties na counties ici nĩ iraheo mbeca. Aikorwo county ndirutĩte wĩra rĩ nĩ matige go pass the back. County ya Nyeri nĩ ĩmwe ya iria Kuria aronekire gũtũgĩria kumana na wĩrutĩri mũnene wa atongoria ao, kuria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ahingũrire tabarĩra itiganite cia uthii wa nambere. Kuria augĩte no nginyagia atongoria manyitane na matige mũndũ kugucia na hake nigetha mahote gũkũria gĩcigo gĩa gatagati wa bururi. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.